tuhoe nitwagucokeria ngatho Ngai witu tondu wa tha ciaku na utugi waku nitukuonete Mwathani na no tukwenda gukuona makiria. More of you, Lord, we desire in our lives. Tugithie kuigua kiugo giaku Baba, twakuhoya waranirie na ngoro citu, aranirie na miturire itu Jehova Ngai, nigetha tuhote gukugoca na guguturira uria ungienda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niguo twahoya, amen. Ikarai thi. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Rwimbo rũu ruma ruthaka muno ati cieko citu na witikio nicio igaturwira. Bwana Yesu apewe sifa. Njĩtagwo Ann, nĩ njũĩ ndirĩ mũgeni mũno gũkũ nĩ tondũ ndanoka gũkũ, nawe ũtarandirikana njĩtagwo Ann wa Mũhoro, na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani, na ndathimĩte na karathima ngoro yakwa na kanjiga na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, na ngamenya atĩ ndatũũra kwa Ngai nĩ ngona muoyo wa tene na tene. Ngoro yakwa ĩgagĩtua matua gũtũũra wega-inĩ wake na gũtũũra ndĩmũtungatagĩra nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkĩka matarĩ na kĩguni, no nĩ njũĩ hena kĩguni igũrũ rĩ gũtũũra rungu rwa mũtharaba. Praise the name of the Lord. Twathomerwo kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoragia na twacoka twainĩrwo rwĩmbo twerwo atĩ ona mũtĩ watemwo no ũthundũke rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Ĩra ũcio ũngĩ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũthundũka rĩngĩ. Mwĩre tu mũrore wega, mwĩre kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũthundũka rĩngĩ. Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ kũhingũka rĩngĩ. Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mĩrango kũhingũka rĩngĩ. Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũrirũka rĩngĩ nĩ tondũ Jehova niwe warĩtie ciugo icio. Praise the name of the Lord. Mwathani witũ aroheo goci. Twathomerwo ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ, twerwo ũhoro wa andũ ana matũraga handũ kĩhingo-inĩ marĩ na wathe wa mwĩrĩ kana marĩ na mũrimũ wa mangũ, na maandĩko maroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya maikarĩte hau nĩ makinyire rĩmwe makĩrora na makĩũrania atĩrĩrĩ, tũngĩikara haha no tũgũkua nĩ tondũ tũtirĩ na gĩa kũrĩa na tũtirĩ na ũhoti wa kwĩyethera, no na tũngĩnyita njĩra tũthiĩ kũrĩa Suriata no megũtũraga. So either way we shall perish. Let us take a step of faith. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ũmũthĩ ũyũ hau ũrĩ ndũĩ ũhoro wa rũciũ kana marĩa makũrigicĩirie matirakuonia wega gacĩra gaku ũrĩa karorete mbere, no kinyĩte andũ koiga ona ingĩikara haha nĩ ndagire wĩra, ona ingiumagara njethete ngaga ũguo na ndathiĩ ndikuona. You'd rather today purpose not to die where you are. Otue na itua rĩa kwaga gũkuĩra harĩa ũrĩ, otue na itua rĩa kwaga gũthirĩra harĩa ũrĩ, otue na itua rĩa kwaga mwĩhoko harĩa ũrĩ. Woye ikinya rĩa wĩtĩkio nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa woye ikinya rĩa wĩtĩkio nĩ kũrĩ Ngai woyagĩrĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani witũ aroheo goci. Kũamua gũkua ti ũndũ ũmwe na kũamua gũthiĩ wonekana nĩ ũgũkua. There is a very big difference. Noguo nĩguo cionje ici ciaroranire ikiuga Suriata matwetereire kũrĩa matũrage. Kũrĩa tumĩte gũtirĩ na gĩa kũrĩa, harĩa tũrĩ gũtirĩ ũngĩteithio ũrĩa ũngĩ. Rekei tuoye ikinya rĩa wĩtĩkio. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. No mũthĩ ndĩrenda kũhunjĩria mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, o harĩa ũrĩ, o ũrĩa ũhana, o maũndũ marĩa makũrigicĩirie, there is hope. Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ kũgarũrũka, kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa rũgano rwaku kũgarũrũka, hena kĩĩrĩgĩrĩro atĩ no ũine rwĩmbo rwerũ. Gũtiramakania marĩa makũrigicĩirie, ona mũtĩ wanatemwo na ũkabutha nĩ ũrirũkaga rĩngĩ, onawe no ũrirũke rĩngĩ, onawe no ũrũgame rĩngĩ, onawe no ũgacĩre rĩngĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Jehova Ngai arĩ muoyo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Mũtĩ ũngĩtemwo ona mĩri ĩrĩa ĩtheremete nĩ yũmaga, ona kana ĩgakũra, no kĩndũ kĩmwe kĩrangenia nĩ atĩ ndũthiraga o biũ. Onawe kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo muoyo nĩ tondũ Ngai ena mũbango wa gũkũgacĩrithia rĩngĩ. Ngai ena mũbango wa ũkũrakũre kuma hau ũrĩ. Tiga kũiganĩra na maithori macio,
tiga kuiganira na thina ucio, tiga kuiganira na ndwari iyo. There is hope because Jehovah liveth. Praise the name of the Lord. Mwathani aroheo goci cionje ici kiuga tutigokwira haha. Umuthi ni ndirenda mundu ugutua mikwa oige ndigũkwĩra haha nĩ nguoya ikinya. Oya ikinya mwarĩ wa ithe witũ, oya ikinya mũrũ wa ithe witũ, oya ikinya mũrata wakwa, nĩ tondũ tiga korwo nĩ ũĩ ũcio wonjeti waku, korwo nĩ ũĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũngĩgũtua gĩtonga ũtarĩ wagĩa na account agwĩte gĩtonga. Cionje ici maandĩko maroiga itingĩahotire nginya kwĩethera gĩa kũrĩa, no hĩndĩ ĩrĩa moire ikinya rĩa kumagara, maandiko inasema ya kwamba Asuriata maiguire ngari cia mbara, maiguire mbarathi cia ita ciũkĩte. Can you imagine kĩonje gĩkĩruruma ta ngari ya mbara? Ũguo nĩguo Ngai angĩkũgarũra we wĩiraga, angĩkũgarũra we ũrona ta ũtarĩ na ũhoti, we ũrona ta ũtarĩ na mbeca, we ũrona ta ũtarĩ kĩrathi kĩa aya mareka ũũ, we ũrona ta ũtarĩ kĩrathi gĩa Karatina, ta ũtarĩ kĩrathi gĩa ngurubu ĩno. Ũguo nĩguo Ngai angĩkũgarũra agwĩkĩre ngari cia mbara, ũrurume maumerie magũtigĩre kũrĩa gwĩ gwaku. Amen. Bwana asifiwe sana. Asuriata andũ marĩ na hinya, andũ matũrĩte marĩte, morire makĩũrĩra cionje itarĩte, cionje itarĩgĩte gĩa kũrĩa, cionje itarĩgĩte kumagara. Ngai akĩmekĩra hinya makĩruruma ta ngari cia mbara. It is possible that the Lord shall make your enemies give up on you because he is God over your life. Tiga gwĩtigĩra angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai. Tiga gwĩtigĩra angĩkorwo nĩ ũĩ Ngai ũrĩa ũtungatagĩra. Tiga gwĩtigĩra angĩkorwo nĩ ũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũngĩgarũra rũgano rwaku. He is able to change your situation. Maandiko inasema ya kwamba hĩndĩ ĩrĩa cionje ici ciaumagarire, ciathire igĩkora hema itarĩ andũ, no nĩ makorire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na magĩcoka magĩkora itũũra nĩ irangĩre. Can you imagine? Ngai atũmire cionje ici irie na inyue na ikue marangĩirwo, marangĩirwo nĩ arangĩria itũũra na gũtirĩ mũndũ wa mahutirie. Can you imagine mũtumia ũyũ ũkiumagara gwaku ũgatiga mũciĩ? Can you imagine ũgĩtiganĩria wĩra atĩ tondũ nĩ ũrarumwo, atĩ tondũ nĩ ũraingĩrĩrwo, atĩ tondũ nĩ ũrekuona? Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, jipe nguvu na wĩiyũrie. Tũrainĩirwo tũrerwo tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ. Ta rora ũcio ũngĩ ũcio mũriganĩtio mwĩre tũtũragio nĩ kwĩyũmia. Tiarĩndĩ ũmũthĩ andũ arĩa me Karatina ti arĩa makoragwo kuo. Aya nĩ ageni, ũgamai. Ageni mũrĩinũka kwanyu rĩ, ĩno ti Karatina ĩrĩa menyerete. Kaĩ kũrathiĩ atĩa hihi? Nĩ heho? Nĩ heho? Mũtiratua macani thikũ ici nĩ ũrĩa kwĩna heho. Ona mũtithiaga thoko nĩ ũrĩa kwĩna heho. Nĩgũ kĩrĩ ũndũ mũreka thikũ ici mũtigĩtindaga mĩrĩngĩti-inĩ. Ũmũthĩ mwoka tondũ nĩ watho mũke kanitha. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai. Mwĩre rĩngĩ tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ. Ndũgakue ngoro na ngũmũhunjĩrie mũrũngie rĩu tondũ nĩ mũramboa. Ikarai thĩ.
Bwana asifiwe sana. Tiga igo ikarata mwena yo mwekuja ni irio. Gia ina hinya netoto nekore na hinya, nekore na keregerero, nekore na mwehoko. Ati ona gethuke giatemwo no kirithunduka ringi. Na hindi ria gethuke giatemwo mwari wa ithe witu githundukaga na njoherera. Uguo mwari wa ithe witu hindi ria ndigukorwa haha ukinithia ringi urioka na double portions of anointing. Hindi ria kuvatara in double portion of anointing. Hindi ria Jehova kakuriukia kiria gigiaku. You never come back the same again. You come back in double portions of his anointing. Nikuringa yoshokagia kindu na kiki. Nikuringa yoshokagia maita ngiri na ngiri. Andu makiuria Mwathani ithuĩ twatigire toka heo ke he moyo maita igana. Eni he moyo maita igana. Evi etafu etasokagia kamwe asokagia maita igana na tuokererwo thombe eri etafuthaga. Praise the name of the Lord. So before you give up, my dear sister, before you give up, my dear brother, hold on. There is a God who is about to restore you. There is a God who is about to lift you to a new level. Don't give up. Tugate mwihoko. Tukalole woje waku. Ugene wathira ndongeruga marenge korwo cio jeici cia ikirie kambata karora-ini kaguongo itingionire uhotani wa Jehova. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Korwo cio jeici nicio ire moko na iguru uria amwe aitu tuoete moko na iguru tukaga gutungata Ngai, tukaga kwirutira wira-ini wa Ngai, tukaga kurugama na mĩciĩ itu ni tondu wa kaundu kanini tu. Rekei twiyumie na tumenye ati ni Ngai utunyitite guoko na ndiwe uguturwirira. No tukorwo tutihangitio toria maandiko maratwira ibuku-ini ria Isaiah chapter 61. Maandiko maroiga atiriri, nao acio mena kieha ndimatuire giathi gia kũngana kũu Zayuni niguo acio mena kieha ndimatuire giathi gia kũngana kũu Zayuni niguo amekire iremba mutwe ithenya ria muhu. Mekirwo iremba mitwe ithenya ria muhu, ona amanine kieha na undu wa kumaitiriria maguta ma gikeno, ona mehererie ngoro nditu ni undu wa kumahumba nguo njega ya rugoco, nigetha metagwo mite ya uthingu iria ihanditwo ni Jehova nigetha agocagwo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kuri undu Ngai onganagia aria mena oru aria kana ni uri watuirwo cira. Ikana ni uri watuirwo cira ukimenyaga nama nduri na mahitia ukarigwo ungika atia. Reke ngwire akorwo ni kuri handu njui Ngai aruaga nama na kihoto ni riria mundu muthingu atuirirwo cira utari wa ma. Ni njui Ngai aruaga na kihoto. Na niguo maandiko maroiga atiriri ni makahumbwo nguo ya uthingu macoke mahumbwo nguo ya rugoco. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kuria marumeirwo magocerwo kuo, kuria maconoritheirio Ngai witu amahumberirio ngi metwo athingu. Praise the name of the Lord. Mwathani toroyo goci gutira makania ni atia gwathire na mbere mwari wa ithe witu, and you shrank back, you sat back. Ukiona kava weherere iko imanene, ukiona haha nego hakwo daka
na nĩ mũĩ tũtiakagwo ndaka mwarĩ wa ithe witũ ũtarĩ na ndaka ĩyo gũtirĩ hĩndĩ ũkoiga nĩ ũtoretie mwathani witũ aroheo goci gũtarĩ kũnyũrũrio gũtarĩ kũrumwo gũtarĩ kwĩrwo ndũngĩhota gũtirĩ hĩndĩ tũkoiga he has fought a good fight, he has won the race. The race is a race of abuse, a race of assault, a race of disgrace, but at the final end you shall be called a conqueror in Christ Jesus. Tiga kuoya moko na igũrũ, tiga gũteanĩria rũgendo rũrũ, tiga gũteanĩria mũtũrĩre waku, tiga gũteanĩria maũndũ marĩa wĩkaga. Nĩ kũrĩ Jehova ũngĩkũnyita guoko ona ũhana kĩonje ũrurume ta ngari ya mbara. Nĩ kũrĩ Jehova ũngĩkũnyita guoko thũ ciaku iria irarũa nawe cioe magũrũ tigũtengeretie ciũra itarĩ tengerie nĩ mũndũ. That is the God that we serve. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Ngeragia gwĩciria ũhoro wa cionje ici ngarigwo biũ biũ kaĩ Ngai ahana atĩa no nĩ wa magegania. He is a God of wonders. Praise the name of the Lord. Mwathani witũ aroheo goci. Kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, nao nĩ magaka kũndũ kũrĩa gũtũire gũkirĩte ihoru. Kũrĩa gũkirĩte ihoru Jehova aroiga nĩ megwĩka atĩa? Nĩ megwaka. Nĩ inyuĩ Jehova araria na inyuĩ, inyuĩ nyũmba ya Isiraeli, inyuĩ Jehova athurĩte mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ mũgwaka kũrĩa gũkirĩte ihoru kuma o tene, nao macokererie kũndũ kũrĩa gũtũire kwanangĩkĩte kuma agu na agu, na macokererie matũũra marĩa matũire makirĩte ihoru handũ ha njiaro nyingĩ. Nacio ndũrĩrĩ nĩ ikarahũka irĩithie ndũru cianyu cia mbũri, nao andũ a kũngĩ matuĩke amũcimbĩri ona amũceheri mĩthabibũ yanyu. Jehova no akwambararia ũguo hana. Wĩcirĩtie wĩ mũndũ ũrĩ thĩ mũno, wĩcirĩtie wĩ mũndũ ũnyararĩtwo mũno, wĩcirĩtie wĩ mũndũ ũtangĩheka gĩtĩo rĩngĩ. Jehova no atũme andũ a kuma kũngĩ moke makũinamagĩrĩre marĩithagie ng'ondu ciaku marĩmagĩre mĩthabibũ yaku nĩ tondũ Jehova tu nĩ akwambararĩtie. Don't you give up when the Lord is about to do something. That is my message today. Please, my dear sister, don't give up. Tiga gũte mwĩhoko. Tiga gũte mwĩhoko. Nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai arenda gwĩka. No ũtanoya mathĩgĩ eterera Jehova wone ũrĩa gwĩka. Ũtanate mwĩhoko. Ũtanoiga atĩ ũgũthiĩ kĩrabu kũnyua nĩ tondũ wa mathĩna marĩa wĩ namo. Ndiĩ ndaigua njohi nĩ ninĩte mathĩna. Kĩrĩa ĩkaga no gũgũzumbaisha meciria. Ũgacoka ũhokĩra rũcinĩ ũgathiĩ kũruta roko. Ũkĩruta roko ũkaririkana Ngai ciana nĩ ciaingatirwo thukuru. Ũkagũrũka. Macio mothe matingĩnina mathĩna maku. Kĩrĩa kĩngĩnina mathĩna maku no kũmenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũngĩgarũra rũgano rũrũ, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩgarũra mũciĩ ũyũ, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩgarũra biacara ĩno, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩhutia ministry ĩno yakwa ya ũini. There is a God who can fight for me. Before you say it is over, it is not yet over with God. Ona angĩkorwo andũ nĩ marĩkanirie nawe, kũrĩa ũhikĩte gũtirĩ mũndũ kuonaga ta ũrĩ mũndũ, kwanyu gũtirĩ mũndũ kuonaga ta ũrĩ mũndũ, nĩ marĩkanirie nawe. Gĩtũmi tondũ ndũrĩ kanyamu, Ngai ndarĩkĩtie nawe. Na korwo nĩ arĩkĩtie nawe ũngĩrĩ 6 feet under, I want to tell you there is hope beyond what you're going through. There is hope beyond the situation around you. There is hope beyond your tears. There is hope beyond that pain. There is hope beyond that shame in that family. Nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ona angĩkorwo mũciĩ wanyu nĩ ũhurunjũkĩte ihinda ta rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wonanaga na ũngĩ. Ti mũrũ wa nyũkwa, ti mwarĩ wa nyũkwa, matingĩgeithania, matingĩonana. I believe there is hope. Even when things seem to be so bad, there is hope.
nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ no gũthundũke thayũ rĩngĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, atĩ no gũthundũke ũiguano rĩngĩ, no gũthundũke wendo rĩngĩ. Mũthuri waku akwĩre nĩ akwendete. Don't give up. Ona angĩkorwo nĩ ahikanirie, my sister, don't give up. My dear brother, don't you give up. Ona angĩkorwo biacara nĩ ĩrathirire na corona, don't you give up. There is a God in heaven who can revive everything for his own glory. Nigetha egocirie tondũ etagwo Ngai. No rĩrĩ, inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai a Jehova, na andũ mamwetage atungatĩri Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ mwĩhokete Ngai. Andũ matingĩgwĩta mũtungatĩri ũtatungataga. Rĩmwe mathĩna nĩ mokaga nginya tũkaremwo nĩ gũtungata. Ũkarigwo mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, na nĩ ndĩramuonaga district athire kũ, akorirwo nĩ mathĩna. Ũrĩa onete rĩ, ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ wonete ũguo. Reke mathĩna, reke magerio, reke maithori matikana kũrute wega-inĩ wa Ngai. Nĩ tondũ God is still God even when you are going through the desert. Etagwo Ngai. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩra ũtukũ mũgima, he does not change to be God. He is still God. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũharĩte nĩ gũtahwo ũratahwo, ta maka Ngai ndakoragwo toro. He is still God. Ngai ũyũ arĩ na cionje ici hĩndĩ ĩrĩa ciararagĩra kĩhingo-inĩ, na nĩoĩ nĩ angĩahotire gũtũma mahuru marĩa atũmĩire Elija, no ndatũmire mahuru macio nĩ tondũ nĩ endaga gũkaheana ũira atĩ ona to nginya ndĩmũtũmanĩre o ũguo mũhana cionje, no ndũme mũthiĩ mũkeonere gĩa kũrĩa. And that is why magĩire na wĩtĩkio wa kumagara na wonje wao. Umagara na wonje waku. Ndũgatare andũ mekuona atĩa na megũtara atĩa na mekuga atĩa. Whatever they know about you, that is their story. Ũguo nĩguo moĩ. But they don't know the plans of God over your life. Kĩndũ kĩmwe Ngai angenagia nĩakĩo nĩ atĩ nĩ ehithirie andũ meciria make igũrũ rĩakwa. Praise the name of the Lord. Mwathani aroheo goci. Kĩndũ kĩrĩa Ngai angenagia nakĩo nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ haha oĩ meciria ma Ngai igũrũ rĩ mũtũrĩre wakwa. Tondũ korwo mamenya mangĩraga Ngai hau renga. Gĩkeno kĩmwe ngwenda ũgĩe nakĩo nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ gũkũ oĩ meciria ma Ngai igũrũ rĩ mũtũrĩre waku. Tondũ amwe korwo no mamenye, no magerie kũhaka Ngai, ndũkarathimwo. Korwo andũ amwe no mamenye mwarĩ wa ithe witũ gĩikaro kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie, korwo andũ no mamenye maũndũ marĩa Ngai akũigĩire, korwo andũ no mamenye ũrĩa Ngai akũbangagĩra rũciũ rwaku, no makweherie nĩgetha ndũgakinyanĩre. So it is a very big secret about our God. He does not share his mind with anyone. Bwana Yesu apewe sifa. Meciria make maraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ ritũ. Ũguo nĩguo kiugo gĩake kĩratwĩra. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ndũgĩtigane na andũ, wĩhoke Ngai. Ũmwĩre Mwathani, we nĩwe ũnjũĩ, wonje wakwa, ũnoru wakwa, kũiganĩra gwakwa, gĩkeno gĩakwa, maithori makwa, we nowe ũnjũĩ. Mwĩhoko wakwa ngũiga kũrĩ we. Na wamenya ũguo mwarĩ wa ithe witũ, you stop being people's choice. Ũgatiga gũtuĩka ũrĩa andũ marakuona, ũrĩa andũ mararia ũhoro waku. Gĩtũmi nĩ ũĩ atĩ niĩ ndirĩ ũrĩa andũ moigaga, ndĩ ũrĩa Ngai oigaga. I am the way what God says I am, not what they say I am. Mahinda maingĩ tũragwo nĩ hinya na tũkaga gũkinyanĩria cioneki citũ nĩ kwĩyaga na tũkariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Na nĩwe oiga atĩrĩrĩ, agatutua atungatĩri ake, athĩnjĩri Ngai a Jehova, na andũ mamwetage atungatĩri Ngai witũ. Inyuĩ rĩ, nĩ kũrĩa mũkarĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ. You can imagine. Nĩ kũrĩa mũkarĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ, na mũikarage mũgacĩire
ni undu wa korigia na maundu macio mao meriri. Na ukorwo ona indo imwe turi ona kugacira muonaga tugacirite ithui ti ithui ni Ngai organirie kuri ndurire agiikie mwena witu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani arohe ogoci. Ni Ngai organirie indo imwe kuri ndurire agiikie mwena witu. Tondu rimwe mathabu mamwe twikaga tukarigwo kai gwathiri ata tugikora haha ti ithui ni Ngai watuikirie. Na nacemania na andu angi na ngona ti akenu ria maundu makwa maragithie wega no baba ni ukenaga riria ngugacira maundu mega eni wetagwo Ngai wetagwo Ngai ati mokirera kiundu makiuga ni ndahara ugioka na kiundu gikinjikia mbere. Ngai no oke na kiundu we giguikie mbere andu anyu makurire ni tondu ni njui Ngai ananjika kiundu andu makagega. Ni ni njui Ngai anaringa ciama handu ngona andu makimaka magakira uguo ta metha makainama aria mahenjekaga makainama ne thoni ni uria Ngai ekite. God can do it for you, my brother. God can do it for you, my sister. You only need not to give up. Etekia Ngai. Etekia Ngai ati no kuhotekeke gwaku. We utarotaga ati no ugie mutoka. Etekia Ngai ati no kuhotekeke gwaku. We utetekagia ati no ukagere rucini ugathie wira. We utetekagia ati no ukagere rucini ugakora mutumia gwaku nyumba. Kana ugakora muthuri gwaku nyumba. Etekia Ngai, it is possible. Nothing is impossible with God. Gutiri undu ukirema Ngai. He is a faithful God. I have tasted him. Ndemushamete. Gekwira ogwo nie ndemushamete. Na nithomete kiugo giake na ngamumenya ati ni Ngai utateagira mahuthi. Ni ekaga maundu nigetha egocithie. Na ndekaga ni tondu ni twagereire. He does not do it to us because we deserve. No. Maundu mamwe tuti deserve. Asha, we don't deserve. But through his mercies nigetha egocithie ni ekaga nigetha andu mamenye ni kuri Ngai matu-ini ututungatagira. Amwaitu twari oru gukira uria mungeciria. No Ngai ni tondu wa tha ciake atuthuririe oguo agituhonokia agituoya agituthara nigetha tu egocithie ati ni Ngai ungiruta mundu rukungu-ini. Is a God who can pick you from anywhere. We orona maybe no koni unyuaga njohi Ngai ndangikuhuthira reke ngwire oyaga kinyaria moraganite oyaga kinyaria manethahia akamahumba riri akamathambia akamathakaria nigetha egocithie. Don't you give up. Gutiramakania muturire waku na hau kabere urahanaga atia. Doesn't matter the life that you have lived before. God does not pick the qualified. He qualifies the disqualified. Oyaga aria matagereire akamahumba akamatua andu. Oyaga aria matare akamatumira utonga wa ndurire andu matagieciririe metoka andu matagieciririe no mehumbe andu matagieciririe no mathondeke njuire. He makes everything beautiful in his own time. He can make everything beautiful for you, my brother. No agarure muturire waku, no agarure muciucio waku. Don't you give up. It is not yet over. Stand up on your 2 feet. Mbere yo twite itua ria guteaniria. Mbere yo twite itua ria guthama. Mbere yo twite itua ria kurekia.
ira Jehova God joherera baba joherera mwathani joherera Ngai urarajira ati no uhumberiri urarajira ati no weherie giconoko giki urarajira ati no uhumbe nguo ya uthingu andu moe ndi murebi andu moe ndi mumaraya andu moe ndi murogi andu moe ndanathukia micii ene no baba githe tiwe waria ati no uhumbe nguo ya uthingu. Today do it for me. Nĩngwenda gũthundũka rĩngĩ, nĩngwenda kũrũgama rĩngĩ, na nĩngwenda tũkĩina rwĩmbo rũrũ ũrĩrĩre Ngai waku, ũrĩrĩre Ngai waku, ũmwĩre Mwathani ndikwenda gũte mwĩhoko rĩngĩ, ona korwo hana kĩonje, ona korwo mehia makwa mahana mangu maria mari na cionje iria baba we wamekirire hinya makerurumata ngari cia mbara ona nie no njekere hinya rĩngĩ nyonekane ta ndĩ ndungata yaku ona nie no njekere hinya rĩngĩ Mwathani nduĩke wa kũhehenjeka nduĩke mwana waku ũka Mwathani utonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ mũgambo waku Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ ũka Mwathani utonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Ngai wakwa Mwathani Jesũ
open up your mouth to the Lord. You know what you're going through. You and God knows what you are going through, my sister. God knows your tears in your own closet. God knows the desires of your heart. Just surrender to Him. Just tell God, God, I surrender. I surrender to you, dear Father. We more than you ever yageshonoko, te hele yageshonoko geke. We more than you kuagaru or waduaku, guera duoro fafa. Negweda gokogosha reke. Negweda ubekwa ya odhiku. Negweda ubekwa ya logosha roaku. Dore gogoshaga. Netoto weka iwe keta motorele ine wakwa. Just open up your mouth. I'm giving you time. I'm not in a hurry. Just tell God something about your life. Era tu gayodo. Era gayodo. Utana bagote mwehoko mwari wa ithe wito. Nokolotu rago kianaga na murimo wa shukari. Just tell God something today about your health. Gotiri odore magagai. There is nothing too difficult for God. Gotiri odokere magai. Gotiri odokere magai. Wako jikara yenawe dekue remote wakwa kwa biro jikara yenawe oya moko makuna igoro oya tuwoko wakuna igoro he mwadhani ejoe na matokatika kanekwe takona iriwa igoro. Gatagate-inĩ gaitũ kana kwĩna mũndũ ũkwenda kuohorithio nĩ Mwathani. Nĩngwenda kũria kana kwĩna mũndũ
Uroiga kuma umothe neguoya ikinya ria witikio. Gutira makania maria mandigiceirie no ningwenda kuona Ngai akeningira kiama. Ningwenda kuona guoko gwa Ngai muturire-ini wakwa. Ningwenda kuona guoko kwa Ngai ithenya-ini riri. No korwo wi muhonoku kana nduri muhonoku no uroiga Jehova Ngai ningwenda kuona hinya waku. I want to take a step of faith today. Ningwenda kuona ukinduirira Ngai. Just lift up your hand wherever you are. Oya tu guoko gwaku na iguru. We urenda tuhoe nawe. We urenda gwitikia Ngai ati nwagarure mari uragerera. Ati nwagarure rwimbo rwaku muthenya wa umuthi. Ati nwakugirie maithori. Gatagati-ini gaitu ni kuri andu maturite metereire Ngai miaka na miaka amaringire kiama kimwe. Jehovah God is ready to do it for you. Etikia na njira yaku ya guoko na iguru. Nitukuhoya nawe. Just lift up your hand. Otorete o mwaka urugamagia ihoya rimwe kuri Ngai. O mwaka miaka yokagega kuhituka urugamagia ihoya rimwe kuri Ngai. The Lord has spoken his word today. He is ready to do it for you. Gutira makania for how long you have been seated there. Gutira makania for how long you have shed those tears. Thank you ninyu muete moko manyu na iguru. Reke twetikie Ngai hamwe ni tondu noeke. Thank you Jehovah Ngai. We Ngai munene na Ngai mutugi. Rĩrĩa twagweta nĩ ũiguaga baba. Jehovah Ngai totire twagweta mwathani ũkaga gũtũcokeria. Ngai witũ ũtwĩrĩte tũkũmenyithagie tugwetage maita maingĩ tũkũmenyithagie mabatara ma ngoro citũ. Cothĩrĩria ciana ciaku mũthamaki ũrĩ tha. Cioya moko mena igũrũ Ngai as a sign of surrender. Mwathani ati nĩ mekwenda maringĩre kiama. Ati Jehova Ngai no maine rwĩmbo rwerũ. Marĩ hamwe nawe Ngai nĩ ũkweheria gĩconoko. Angĩ baba makũrereire kuma 2000. Angĩ makũrereire kuma 2018. Angĩ baba matũrĩte mainametie mothiũ mao nĩ tondũ wa gĩconoko. Jehova God, ithe tiwe woiga nĩ ũkweheria gĩconoko gĩkĩ. Cothĩrĩria ndungata ĩno yaku etorete kwihokete omuhe muthuri. Oh dear Father, we no hote Ngai, we no hote mwathani. Jehovah God, shokia mafatara ma ngoro yake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Cothĩrĩria ũyũ ũtũrĩte kwĩhokete omuhe mwana. Baba mwehererie ihoru rĩrĩa rĩarĩ na Sara. Jehovah Ngai omuhe gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Lord Almighty, you are ever faithful. You are ever faithful. You are ever faithful. Woi Ngai we mwihokeku na ciĩranĩro ciaku nĩ na amina. Baba niwe wamerera atĩrĩrĩ atĩ Ngai, instead of disgrace they shall be favored. I pray Jehovah God, may you take away their disgrace and may they receive favor in Jesus' mighty name. Favor in their businesses, favor in their marriages, favor in all the undertakings, Abba Father. In the mighty name of Jesus Christ, I speak your favor upon your children. I speak your favor. I speak your favor. Your favor, Jehovah. Like a minor way, Borwa Kwedeka. They know our rhetoric, Jesus Christo. Katuromeka Odhiku. Etekela komagiria maithori aria mena maithori. Etekela komanine la ihoru aria mena ihoru fafa mwega. Etekela Jehova Ngai kwa balali aria mahoererekeire mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aria mohetwo mĩnyororo nĩ mũcukani. Oi Ngai mohorithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo waweze kuona mbali kwa sababu ya utukufu wako. Asante Mungu wa rehema. Newega Ngai netondo niwekete ũndũ mwerũ. Newega Jehova netondo nĩũiguĩte mahoya maitũ. Newega Ngai netondo nĩũtũgirĩtie maithori. How I pray they shall give a testimony in Jesus' mighty name. Ndakuhoya wĩkĩra ũira mwerũ tũnua-inĩ twao.
ndakuhoya umekire rwimbo rweru Jehova Ngai. Baba aya matorete na murimo Ngai, etekera kumahonia ne tondu gutire murimo ungikurema Jehova Ngai, etekera kumahonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thengio Ngai nginya ne tondu aria maratwirorera mari kuraihu, ona o Jehova Ngai ne maragwetekia ati no maringire kiama. Do it for them according to your will and according to your purpose, O Jehovah God. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, we worship you. We honor your holy name. Leke ciana ciaku igutungatire Mwathani. Ohorithia Mwathani aria mathinyererekete makaremwo ni gugutungatira. Mohorithie Baba mathie magagutungatire. Mohorithie Ngai magutungatire. Mohorithie Baba. Mohorithie Baba. Ona aria matakumborete ta muhonokio wa ngoro ciao. Oh dear Lord, have mercy and save them, oh dear Lord. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twetekia. Amen. Are you ready to give your life to Jesus? We hau no renda kuhonoka. Oya guoko gwaku na iguru ringi. Thengio Ngai akurathime. We hau no renda kuhonoka. Urenda kuhonoka. Urenda kunengera Mwathani muturire waku. Are you there and you are saying, yes Lord, nĩngwenda gukumbura umuthi. Tutwarane nawe. Tuharana nanie. Tuharana nanie. We hau na nĩ ukwenda kwĩra Mwathani, Mwathani oya ngoro yakwa kumanagia na umuthi. Are you there? Are you there? Just come. Aiko nĩ urenda kuhonoka uka haha mbere. Aiko nĩ kwenda Mwathani akuhonokie, ndugetigire. Etekera tu Mwathani akuhonokie thiini wa ritwa ria Jesu. Are you there? We are still waiting for you. Thank you Ngai witũ amũrathime na mũtũrie wega-inĩ wake. Amen.